Kukugaithia muno muthikiriria ona murori wa channel ino njega muno ni channel ya Reverend Dr. Mwangi wa Njoga. Kama kawaida ngakwira karibu sana nigetha tuone hamwe nawe. Na nijui maundu ni magukorwo mari mega muno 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 makiria. Wabere gucokerie ngatho wetikenda gusubscribe na gushare. Na ngakuririkania riu ni turakinyirie 7000 mark subscriber. Na leo tuli na a subscribers giri mugwanja no ndocio ti uhoro muhuthu na leo hendele yawe ungichera mudu information ukamulika na gya nowe a subscribe ndegeza chano ino itu ithie na mbere na gukura kuri mudu uthe ugikoe na kiuria ngwira tu chama na thutha wa hema namba yako ya thimu no ile ya 0721 853 729 0721 853 729 Ina nabeo ni ukota kukinyela. Na nabeo no adu wale maluga magana programu eno kana ministry no yako mahudhagela. Hidile ya mudu wagothie angekolo ali na utaithio owothe financial support. Ile ya kule hathitima kule mudu ugaga leverant. Ane nye kugula matawa machio. Ale ya kine aduwa maguli tefani. Ona ale ya kimagula ka equipment ile tuhudhagela kukweni laptop. Ile kidogo itagwo computer, kidogo itagwo desk. Odosho wothe gakwira ni joka gya gatho. Ona we ungithie wiigwe ni kwenda kurugama na programu ino. Itikira kuhuthira namba yakwa ya thimu na uhoro ucio ni gukorwo kiri mwega. Nitae na programu ya kureheire hinya wa mucibi na programu ingi ngikureheire na hau mbere. Na juge wa mbere ni joketia gatho ni tondu wa mundu wothe uragia kiuria. Mudu wothe wendaga mo clarification twachamaya nake thutha wa hema na aria maciaga information ino ngacokia ngatho ni tondu wa uhoro ucio. Umuthi ndoka nigetha twari uhoro wa kindu gitagwo wisdom from God. No wetagwo uge uria uheanagwo ni Ngai. Nikuhota ku differentiate kindu gitagwo wisdom from knowledge na still knowledge from understanding. Na still knowledge from insight. Tukiari olo wake do weta uo wisdom. Wisdom ne wado na githweli maugaga ne hekima na busara. Na nitweda dole meka githweli no machip in. Na yada matuwe kana nitwa vie ule kuwa gire ile. Kido weta uo knowledge. Ne wado weta ka elimu ujuzi kana maalifa. Na tukiari olo wake do weta uo wisdom and knowledge. Newego menye, you can have knowledge without wisdom. But you can't have wisdom without knowledge. Tono thi ukore kule mudu ni athomire. Nari kia kuthoma akegea na umenyi wa maudu. No mudu ucio akiaga kindu gitagwo uge. Na nikio hali andu othe mathomete. Mudu akagea na umenyi wa maudu. Agatuika knowledgeable. Akagea na education. Heva tamu nene muno waku ya nakido itawo wisdom. Tone wisdom nekilite maudu mothe. And here I want you not to mistaken. Do not mistake or never mistake knowledge for wisdom. One helps you to make a living. The other helps you to make a life. Ushio ne uge. Waugru ni mudu etago sandra. Kali, akiuga never mistake knowledge for wisdom. One helps you make a living, and the other helps you make a life. Gari olokedo ito wisdom, nekwete tuigrethe ino amadiko, na ihenya muno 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 makelia. Na wisdom naletu walege to mitaga sapience. Na nijeno wa iguaga saa homo sapienzi mauruta machio. So wisdom tugire ni uge wako menya maodo. Wisdom li tuwalegele otoiga ni sapiens. Li tuwalegele alia wisdom li kiruzitaga sagacity. Sagacity. Na tugaga wisdom, it is use of one's knowledge and experience to make a good judgment. So wisdom kana uge ni kuhuthira umenyi waku wa maundu o hamwe na experience kana maundu maria mundu ageragira
ugathondeka good judgment na rĩu ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ akũrũgama arĩ handũ igũrũ mũno mũno makĩria. Wisdom, it is mentioned 222 times in the Hebrew Bible. Na rĩu ndũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gwĩtagwo wisdom, na nĩguo ndoigana gĩkũyũ wĩtagwo ũgĩ. Nĩngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa Second Chronicles ĩmwe kamũhari ga ikũmi na Second Chronicles, maya nĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Nĩ Second Chronicles 1:10. Nawe kuga atĩrĩrĩ, Second Chronicles 1:10 ĩhaha nĩtũgũthoma. Rĩu-rĩ, ndagĩgũthaitha ũhe ũgĩ na ũhoro wa kũmenya maũndũ, nĩgetha menye mĩthiĩre ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo ndĩ hamwe na andũ aya aku. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ aya aku aingĩ ũũ-rĩ, nũngĩkĩhota kũmacirĩra? Nake Ngai agĩkĩra Sulaimani atĩrĩ, kuona atĩ nĩ ũndũ ũcio warĩ ngoro-inĩ yaku, na ndwahoire ũtonga, kana kũgĩa indo nyingĩ, ona kana gĩtĩo, kana atĩ mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo, ona kana ũkĩhoera atĩ ũtũre muoyo matukũ maingĩ, no rĩrĩ, no nĩ ũgĩ wehoeire, ona ũmenyi wega maũndũ, nĩgetha ũhotage gũcirĩra andũ akwa arĩa ndagũtuire mũthamaki wao-rĩ, nĩndetĩkĩra gũkũhe ũgĩ ona ũmenyi wega maũndũ, ona makĩria nĩngũkũhe ũtonga ona indo nyingĩ ona gĩtĩo gũkĩra mũthamaki ona ũrĩkũ wa arĩa marĩ mbere yaku. Ona ningĩ thutha waku gũtikagĩa ũngĩ ona ũrĩkũ wĩ na maũndũ macio. Mũthikĩ na mwĩroreri wakwa, ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Sulaimani, arora akĩona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmwagĩrĩra no ũgĩ. To mũndũ arĩ na ũgĩ nĩ atongaga, mũndũ ena ũgĩ nĩ ahamenyaga maũndũ, mũndũ ena ũgĩ nĩ athĩkagĩrwo, to nĩ kũrĩ ciugo mũndũ angĩaria arĩkia kwaria itũre imumĩte thutha, atũre arĩrĩire kĩndũ kĩu. Twĩna andũ aingĩ mũno mũno makĩria manorio kĩrĩa makwenda thĩinĩ wa kĩroto, ona kana thĩinĩ wa meciria mao, ũkaigua indo iria mũndũ arahoya nĩ irrelevant na ũrĩa kwagĩrĩire, na hihi indo icio wona ciarĩkia gũkinyĩra, indo icio igatuĩka no cigũkũnina owe mwenyewe. So nĩ wega tũkeraga Ngai atũheage ũgĩ wa kũmenya maũndũ. Wagĩa na ũgĩ nĩ ũkũmenya maũndũ, na wĩtagwo knowledge, na nĩ gũcoka ũgĩe na understanding ya mwĩkĩre wa maũndũ. Ũngĩthoma na niĩ thĩinĩ wa Proverbs, Proverbs nĩ kĩndũ wĩtagwo thimo, Proverbs ĩmwe, thome kamũhari kau ka mũgwanja, nĩ tũkũigua ũrĩa nayo Biblia ĩkuga, tondũ ndakĩrwo ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũgĩ, na ũgĩ wĩ bata mũno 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 makĩria. Thĩinĩ wa thimo ĩmwe kamũhari ka mũgwanja, Biblia ĩroiga atĩrĩ, gwĩtigĩra Jehova nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũmenyi, ora matũrĩ, ũgĩ ona ũtaaro nĩ kũrurũka maũrurũkaga. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Kũrĩ andũ maragia ũhoro wa Daudi na Sulaimani makĩandĩka thimo na makĩandĩka thaburi. All in all, kĩndũ wĩtagwo Proverbs nĩyo twathoma, nĩyo thimo ĩmwe kamũhari kau ka mũgwanja, nĩko ndoga ũhoro wa kĩndũ wĩtagwo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ. Ũngĩikũrũka kĩanda ũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gwĩtagwo the New Testament, nĩ ũgũkora mũndũ wetagwo Jakubu kana James. Tũngĩthoma thĩinĩ wa James ĩmwe kamũhari kau ga ithano, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũgĩ nĩ ahoe Ngai,
Ureo heaga adu othe na utana ate ukuma nale. Nake neaka heo. Kogo ugebi uone mudo utale na ugi. Instead ya kumulibi ukinewega umuhoere gai. Nake ahoe gai aheo ugi. Nale kia kue ugi maudu ne maga gena. Tuina maudu maike mono tuweke da muhuro wa liwa. Onale genwe tukumanetia muno muno makelia. Noga kolaga maudu makuli maga akuluga mawega. Tohino kola hudhela umenyi wa maudu neogweli eto knowledge only. Newega gai akuhe uge. Negeda knowledge kana umenyi wa maudu ujoki urumelele. Na newega mudhanya omuthe ulilikane uge na kidogo eto umenyi kulehide mwechia agutu walana. Na no kulehide ikitu walana. Negosho dhelia gona hedhe ino wa science umenyi wa maudu. Ule ugaga kedo weta uo gravity lekuo. So nekuga modoyo wa ikiria idhano wa lea kema haine. Ugeodha umenyi wakue mwenyewe idhano wa lea ete kanota ete ironotif ate ete untifloat. Kuo ugono lelea gaya ayikira hau aoke na wisdom. Na hudhela kedo weta uo ugeni hukukola idhano wa lea. Delele ya kuita maine nelele lile. Because it comes a time. Ukologa umaweko. Magai ni makaga makalegana na kido kuita uo gravity. Nikole kodo ogevie kana uiwe gayawe kwele kodo. Udoshi okona dola make sense. Tona weni ureda kuitida niye na umenyi waku ulea wena guo. Newe gato gathikagiriria ulea gaye kuga. Totu na akidogweta wa our brothers and sisters, the Muslim here. Na nigenaga muno neo, ala matuwa na programu ino. Kule guo, the malewe ino akidogweta wa furo liyo tole. Tole na adwa ige muno, Muhammad kufuro mnyeri. Negolo dena madamu, okikolo okole anakuru, weta wa mariamu. Negolo guo, dena adwa kemako okole atana liva. Ona mwabala nende aithira mwige muno tutuwa na wanao zainu wa programu ishi. Na odo juge ni uge nagia muna kiole muno na aneko hutia biblia mwaga hutia kolani hanini. Tau zainu wa kado weta wa Islam. The term wisdom mametaka hikima. Na lelea mako meta hikima. Ne mwiga ka prophets of Islam. Are believed to possess great wisdom. And the term occurs a number of times in the Quran. Alama mama Qurani, nemoe kedo weta wo wisdom, hikimeno neo nekakuo, nanuko kedye vino akedo weta wo Qurani sura igiri, ushoko vya hau 269, niyo vyo kore kedo weta wo maudu maya megi wisdom Qurani neale tiyo roshyo mono. Sura 22 aya ayo ya 46. Sura 6 151. Ne ukola Qurani ne ari tie maudu maya. Taru sura yo dakwe la sura 2 aya ya 269. Yuga gatrele. And he gives wisdom to whom he wills. Allah. Newe gai. He gives wisdom to whom he wills. And whoever has been given wisdom has certainly been given much good. And none will remember except those of understanding. Eo ni Qurani ni uguthi guthoma. Na niwega ugaithoma mafuku maingi. Nida kwelire towega kwegemea mweno mwe. You have to read and lead wide. Tukisho kathi inuwa Proverbs. Oivukule dena leo hara area Biblia. Proverbs inya neka muhalika mugu waja. Na kone kweta tuthome ora inio emwe. Vilikana dela kwela tuwali ora wake dogeta uo uge. No kelaga ya kuhere uge. Na maudu makuli magushejia mono. Ndege dhotie kweka maudu na jirele ora chideria. Zainu wadhimo inya kamo halika ukamo kwaja biblia kwa ilatirene. Udo wabele no uge. Kere ilena uge. Eni. Kaba koluta umadhi waku othe, wegu watele buguero. Na kejo keleha halege, Proverbs 4, verse 7. Odo wabele na uge,
kegere na uge eni kavakuruta omathi waku othe gwigwatire buguiro kavoruta indo ile ciothe we nacio gwigwatire buguiro na rekio bona programu ino kurehagera ino nenge I use a lot of energy. I use a lot of resources. Nigetha digere ne dakuruta from one level to another. Na nikwira the moment to on a headline. Hedo wabaga uka anlan. First anlan. Todo igiuka ukwa information ni ula aneta kana we nayo. Ni uko assume ole ndeda kuga ni we. Ona dire ngothi uthikireria ndo are angi. First I have to anlan. Gatwa dio do joe. Na negushoka kumereli na odule ya kuthoma halea. Haiva incorporate na olea joe. Then inedweka modu we na kido wetawo uge ule igulo muna muna makelia. Na neweka maudu mali ya toyo uge kila gilaki. Na negukinya kahando. Biblia na uge wageli ya muna adoro makuwa na wekirimu. Na negava kirimu kila geta ya kila ge kila gila. So na kirimu kege kila. Muda honda wechiri ya neki uge. Domana neve ino wa Proverbs, ikumina mungu waja kamo halika wa 28, ola inyue muwe to Proverbs 17, verse 28. Na yako igati lele, ona kerimo gea kilela, nekela guo ate nemuge. Gea tumiale, Gega kero ne modo ole bugwiro. So kia le kia go kila ge kero ne modo ole bugwiro kana modo age siria. Kerimuge ke ne kiugen. Togedo mada ino hake lo eta uo koeredu. Koeredu ne ko enakari to akarito. Eta uo ekle something. Ogedo ma koeredu. Igele kamo halika uga 26. Nikojele keire negada degado meo haha. Niko eledu igele. Kamo halika uga 26 na hoko iga gatelele. Ndeko koloa modole ya okenagia gaire. Gai amo heaga uge na umenyi maodo onagekeno. No modole ya mwe hiale. Amo heaga metageko. Negu ashokerie ido na ashihae. Negu agashihe module ya ukenagi ya gai. Drede kugatre mudhikiriria na mwerori wakwa. Newega ukenagi ya gai na maudumalia wekaga. Na kegai niya ukuhe uge wako menya maudu. To the moment we roga miyana uge waku na umenyi waku emwene. Ndogo diyoga kola Jehova gai niya ukuhelela. Oge etaga ni ole yu wake kwela wokela kiloko utidoge tugumani ya kuhulitha ni ya mawela. No kere ya ole yo natige ya kuhu. Nekia modu la mwe tigeri igai ole ohole lete. Ole otale na nole jio nene ole yawe na wisdom. Todo oguo neguo madeko moiga. Uno weko anewe tugumana kia muno. We maudoge ya tie buka gali ya jireno kuligana na umenyi waku kona matiloka wega. No modu ya uge hokela gai maudu. Na kaho ya gai ya muhe uge wagweka maudu. Ni ukulaga modu. Nita modu kwenye itakido wita uo idhano wakate memote. Uge njita idhano wale uwa first wape ushapeni idhano wa. Ushoke uvie. Nikavo ushapeni idhano wa dagika idhano. Uvi utememote na dagika igiri. Gukila uvie. Guta ushapeni idhano wa na dagike mwe. Ushoke odhie uteme mutinada ya kamero goele. Wanu ni uko ole mudu muno gumuno. No hudhele ta a lot of force. No ka hudhele energy ya kunyige muno makelia. Na mwisho mwisho. No kole ginya uki umia we mwenyewe. Heka duka mwekweda ukwela as we continue. That you are braver than you believe. Stronger than you seem. And smarter than you think. Daleri ya modu kukoro wale haha ni alona maudu ni marali tohamono. Nalege mebi akagena kuthagani ya zine wake. I have told you are braver than you believe. And you are stronger than you seem. And you are smarter than you think. Ugeuka kumenyo maudu mashiole. Na kegaya ayikelele odu ina wakule wadhiolekaga.
you'll go far. As I wind up, Nevega, Guegare Canoli Haigre, Negada Maudomariamo, the Ureka Kamedi Nagiangai, Nanegada Okahoyagaya Koheraugi, Nadakura, you are braver than you seem, and you are smarter, and you are stronger. No, Doreha, never that can you that can you lay no akukana. Oga vikereria domono, gokera we vikereria we mwenyewe. Muthuri umwe arathire ari murithia wa nguku na ari na nguku over 10,000 nyinge mono. Leo riria aratukanagia irio ciake wega nigetha he nguku. Ne ari na golden ring. Nero kero imakera inege yake now the ring finger. Unfortunately, dana menya. Lelea hegele gokole ya goko ilia ilio. Gecho hege yake goko mwela amelia. Na lelea amelie gecho heke u. Leo mudhuli ya dieweza bamoko ali gokole ya kiri. No alesi ilia. Gecho heke no gineko kiri tone goko ishi. Leo mudhuli ya kiri. No wikala de kovanga olea agevedia goko ishi giri ikumi. Tona kio gicho heke na golombo na muno muno makelia. Na direle shiragi ya oguwele. Haraki ya na intervention ya mudhuri mukuru. Mudhuri yo mukuru na wakoro atale na abia. No mudhuri yo ena kido etawo ogeole igoro. Leo mudhuri yo ni alake kinye na oitola lele. Na direle kinye aleo pirika pirika chiyake. Malaria na mudhuri mwene kana mulimi mwene nguku. Arake mwerele uhado hago theja nguku ishi. Chiyove. Nye gweda uja veleo shiringi milioni mwe. Na nguku ishi dea liyoholo wa chiyo ne ilale wavi becha nige mwono mwono makeria. Leu kwa uwelele yale kila mamavu welo na bidio nye mwe tibia. Leu wala age uka male kanela. Leke gwele gai age kweda. Na gaya kuhe uge maudu makuli mashia jagia. You to struggle in this life. Tona gaida kule hete the inuotu lo struggle. Na hida lego kinya nile kinyine. Le umudhuri wa loka. Hale goko ele hige itekado. Gaya ramuhe umenyi. Na ramuhe uge wako menya. Ate goko ele niwe ramele tia kichuhe kerea. Lele alo hile goko ele atualela the farmer nao muene. Aramu ila goko neweno. Na hedeo ido ni abete kanego na gaiki ya modo. Leu goko ya vejo. Gesho hekiloka kiloneka. Leu mudhuri yoyo. Ohetuwa ugeno la hiruwa ugene gae. Utoga wake wala beli yao. Notogosyo doge vila. Leu le mudhi kireli ya mwenye li wako. Eo ne scenario 1. Scenario 2. Na no kole geka utoga kawana kaigwa na kodo kaigwete. Ne mudhuri ya gavi akagula gari nene muno isi mweta gavi yeti. Gari ya becha nyige muno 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 makelia. Dari ya mudhuri ya guli ya gari yeno avi nayo. Ni ya kinye hado hale na adalasha nega dhali gevuluri mugeni. Fortunate or unfortunately. Dalashe no gari yeno getuweka dege kila todu nene na iji inya. Leo mudhuri mwena ya gari ni kuhulea ijinia wako dhodeka gari. Ijinia kemwela iji inya nene ne monokane nene njige gari yodenge kia haunwe thali yoruven. Na akoroti yoguo yo keona helikopter. Na hii besa hili yonilea agosha ajo na agetigila kedo weta wo gari no the body dega tuweke adega adhoke. Udoshi wakigwa no alitu wa muno muno makelia. Hakegi ya nake mwene, delasha ijini ya nake ya kiuga. Ndegeza gari eno ya toke haha. Dono dole ya togeka. No tuwezi ya grida, tuteme kido itago delasha eno. No malola kostili ya mako wa dago. Ni maita mele, makido itago gari eno. Nano ginya hetoke, toni ya kweta kuzikole ya kuziyaga. Udoshi yo oke mulitu hera muno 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 makelia. Leule, ni hale mudhuri wa deketo wa kule mamogoda.
Muthurio ari mundu muge, he had wisdom. Na rire iguire ndeto iria irario haha, ni akinyire handu akimenya haha niho ngutongera. Tono ko wina wisdom, utonge na ihenya gukira mundu wina kindu gitagwo knowledge. Na no ukorwo wina wisdom, utonga waku uture muno gukira utonga wa mundu uria wina kindu gitagwo wina kindu gitagwo knowledge kana understanding. Leu ngade no yukana mundu umuruti wa wira wa mugunda ni arathengerera andu anigetha igu aria maroiga no ne marenda kumuput off na makenda gutua ndayo taithio no mwe angirehe. It comes a time thiini wa miturire itu gakora ni kuri andu mangikorwo magikweheria leu ugwati ni witikire gucukumwo na nja nigetha wehere nowe agiuka okite na githikiria kimera wira ucio ni nguruta makiriguo ni uri aroiga no akimera ri wira uyu mukuhe muigana wa mbeca ciganona nake mundu mwene ngari kuringana na time yake na mijemanio iria athi yake na icio tibia agicoka ngari ni no akimunengera nake akira andu athi muri mure ndimukore guo. Can I tell you something? Mwanake uyu riri onire no ijinya tu irabatara kweherio no gwetha ethire kamucumari agitindika nuzo kogu akiruta ruta miruki nayo ngari ikigwagwa ijithano igiuka igitikira kuhituka yakinya mwena uria ungi riu mwene ngari agithi kuri athiaga the gardener utaithio uria aheirwo kana kiria aheirwo utonga wake ukiuma hau uguo. It comes a time tukera ngai ni turugamite ndwikarite kwa ihinda inene riu ukera ngai ni wega etikire gukurugamia ukera ngai ni wega etikire gukuonia njira riu utonga wa mundu ucio hau niho wambiriirie. As I wind up and as I conclude ni wega ukeraga ngai nyonia njira ningeretie matuko maingi na gwikurema. Muthuri nake o muthuri mukuru wina uge mwingi na muthuri mukuru wina uge na ndari indo ni gwakinya handu meri yaku a mirigo iri iria-ini na yathuka yatwarwo yakinya in a certain island na riu mona indo ici iri ngari-ini aithi meri-ini ino ni iguthuka kwagi andu aingi muno moka kugeria uthondeka ngari ino ndege ino aguthondeka meri ino gukarema no ni gwakinyire gukirwo he muthuri warutaga wira wa meri ihinda rimwe tene no akirikia kirwo no ni muthini no uthini wa muthuri uyu ndungiagerekanio na uge wake no uturo uri muthini kwa ihinda inene no uri mundu muge uge ucio no ukinye handu uguteithie o muthenya wa mithenya. Koguo ni gwathire gwikinya handu muthuri uyu agitumanirwo na agiethwo muno muno makiria na hindi iria okire akinyitika agikirwo uria maundu maikaire. Let me tell you something. Akinya kuo agikora andu mokite na mbikabu cia thubana aria angi magoka na rori uria thubana haria ohothe hari na tie ngenda kuhingurwo no muthuri ucio akinya hau athi akira ndereva rurumia kindu gitagwo meri yaruruma akimwira horia kiria atirie no nyundo na riria atirie nyundo kana nyondo ino hama nao no kuringa ringi rita ria mbere na ria keri akira captain kana ndereva rurumia kindu gitagwo meri meri yarikia kurumia kiruruma wega na gicenjia nginya murumire agicoka agiuka akimwira horia aringa ria gatatu cati iria kunjurite moko agikunja na akivunga akira mwene meri ukuhe milioni ikumi nigetha ndicokere kuria ngumite. Nake mwene meri agiuka akinegena akiuria ukuringa no kuarihia milioni ikumi nake akiuga nie ndirihagia kuringa ndihagia kumenya haria haringagwo na arikorwo ngai arokumenyithia na arokuonia haria haringagwo muturire waku no ucenjie. Ngai angikuonia haria haringagio you won't struggle again in this life you won't again. Ngai akuonia haria haringagwo
Dogothe ni kare ngethe ino maundu mari oreka. Ngai akuonia hari hari ngaguo maundu maku ni machenjagia. No maundu mari chenjia o hindira turitikira gutiga gwitirania na umenyi witu. Gwende tuthome na wethe ino akindu gwitagwo Thavuri. Mini kedo wetawo Proverbs ne vimo. Itha tu kamohali kau gairano na kamohali gairatha tu. Na weko igati nini. Iho kage Jehova na akolo yaku yothe. Otigae wetira niya na buguelo yaku emwene. Mwete kagele owe mevile ine yaku yothe. Na shiojela chiyaku neale kolo kagela. Eke jokele nitaringi. Iho kage Jehova na ngoro yaku yothe. Utigae kwetira niya na bugwelo yaku mwene. Mwete kagele owe mevira ine yaku yothe. Na shiojela chiyaku neale kolo kagela. Ngele ikia. Madiko manethe ino wa Jeremia. Neiko mina mbogo waja. Kamu halika ugaidhano. Nako niko kule ikia nako. Nako wako igatri. Nige Jehova ekuga o atelele kugwatwa ne kerumire ne modo olia wehokaga adu agukuthi ona kana akehotola eokete hinya wao goro yake igatirika Jehova. Jehova gai alogutaivia kumwehoka. Alogu taivia kwa kwetira niya na hinya waku we mwene. Na wali kia kweka mauduma shio. Mauduma kunu wako shedia. Jehova alogu taivia kukuwa ni hale hali igaguo. Na mauduma kune maku wa gelera. Jehova alogu taivia kuwa na ukuwa ni ajelele oku gelera. Na mauduma kunu wako shedia. Juga Jehova agai alogu heuge. Ole umanagana kwake. Na choke au kinyirie kela vimo. Okeregeto magothutha nikia. Viena wega natigona wega. Itie siagiri ando mwonane rege. Shalom, shalom. Na kiokela dhimo kia gaithe witu. Na kia mwuri na kia roho mutheru. Kero ikala hamwe nawe. Gituane hamwe nawe dhino wama ila maleo lutaka na maleo kwa beriria. Gituane hamwe nawe. Dhino wama odumalea maleme dhino wame shiri ya maku. Gituane hamwe nawe. Nashia kwiri ya nene na ili ya nini. Ili ya ikule huu na ili ya yuko kuhe. Ili ya dogu na ili talekedu. Kumale uginya. Tene na tene. Amen. Amen. Amen.